Kũringana na riboti ya thĩ ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, gĩcunjĩ kĩa 44 harĩ igana gĩa ciana thĩ wa mĩaka 5 ikuaga kumana na wagi wa irio njagĩrĩru harĩ ũkũria wao. Kumana na thĩna ũyũ nĩguo gĩkundi kĩmwe kuma mwena wa Embu kĩnyitanĩire harĩ ũthondeki wa mũtu wa ũcũrũ ũrĩa wĩna marũngo mothe marĩa matigagĩrĩra mwana nĩakũra ũrĩa kwagĩrĩire ta ũrĩa Evelyn Mairu aratarĩria. Mũtu tũthondekete na indo iria ciumĩte kũrĩa tũkũragia kũhĩtũkĩra mbura ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ kuo. Thoroko nĩ ĩkũraga na mĩeri 3 according ũrĩa mũtu mũmera ũyũ ũkũraga na maĩ manini. Koguo nĩ tũngĩbanda thoroko tondũ icio ciako nĩ ikũraga, tukabanda njũgũ nĩ ikũraga, tukabanda mũbĩa nĩ ũkũraga. Mũtu ũyũ ũthondekagwo na mũtaratara mũbacĩrĩre na nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wakinyanĩria ikĩro ciothe iria ciagĩrĩire. Then tugakolekta, tukaleta bakĩthĩire, tukathambia, tukanĩka na kuma bau ciarĩkia gũkorwo nĩ ciaũma tugatwara thĩinĩ wa posho mill. Then kuma bau nĩbo tũkaga gũtukania rĩu. Tũtathiĩte gũtwara kĩthĩire, tũgoca mũbĩa, tũgoca thoroko, tũgoca mĩanga kana tũgoca ngwacĩ nĩ ũndũ andũ arĩa matanyuaga cukari. Ka-taste kau tũgekĩra tondũ tũtirenda andũ aitũ makorwo magĩtũmĩra irio irĩ na indo ingĩ matũka kũmathũkia. Kũringana na Evelyn, ũcũrũ ũyũ wagĩrĩire kũrĩ ciana, arwaru na andũ akũrũ kumana na indo iria mahũthagĩra o hamwe na ũhoti waguo gũcokereria hinya wa mwĩrĩ wa mũndũ. Ni ũcũrũ ũyũ nĩ tũbeaga ciana cia kuma mĩeri 6 gũthiĩ mĩaka 5 mwana atakwongagĩra kiro nĩ ara booster na mabindi make makakorwo mena binya na akorwo nĩ ibindi mwana nangĩgwa riunĩke rĩtingĩgĩa na cracks. Koguo ibindi rĩu nĩ gũthiĩ gũthondekwo thibitarĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ rĩtikorwo rĩgĩthumbũra ndagĩtarĩ. Second, atumia ya akũrũ maturagwo nĩ mĩgongo, gũturwo nĩ mabindi kana gũkorwo na arĩa maimbaga gũkũ nĩ ũndũ wa correction ya gwĩkĩra marigũ kona mayacio nĩ mararutwo. Akorwo nĩ gũturwo nĩ heartburn kana kabaco kana ũgakorwo na asas nĩ ũndũ wa correction ĩyo ya marigũ gĩceke na preserve nĩ ũndũ wa njũgũ karanga. Ũkonaga andũ acio nĩ makorwo magĩkatĩa magĩtetheka. Akwa nĩ kũrũngũrĩrwo, wanyua ũcũrũ ũcio ndũngĩrũngũrĩrwo. Mũtu ũyũ to ũcũrũ ũrugaga ĩndĩ ona mĩthemba ĩngĩ ta ũrĩa Evelyn aratarĩria. Tũrugaga mandazi, nĩ tũrugaga chapati ona mũtu ũrĩkũ. Koguo ona mwana rĩrĩa ũkũmũba mandazi, ũkũmũba irio, arauga nĩ mandazi no nĩ balance diet ũreka atĩa. Ona ũngĩmũba cai, ũnyue na mandazi 3 kana 2. Nĩ irio bere mwana tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ wongereire. Koguo mwana ũcio agakorwo wa sawa no ũkĩruta wĩra waku ndũkorwo ũgĩtandagĩka, ũgakorwo ũkĩmenya ciana nĩ irĩire lunch. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte kĩngĩona ũnyitanĩri na ũteithio no kĩhote gũkinyanĩria mũtu ũyũ matũũra-inĩ matiganĩte na gũkũria ũtonga wa amemba aya. Ngĩribotera metha ya wonjoria ya Kameme TV, njĩtĩkaga Njũgũna wa Ng'ang'a. Twĩkĩre rĩmbwĩro nĩ twathomithirio ũhoro wa product.